Pragya. Yo. We koda ke keno. Tai shide Mumbai. Haru the na waku kuretori oriko ni urajira ni muragiana na mudo weto ni tanu. Ni tanu turagiana nake muno. Kwariama ni akoretwa agithumbura na muthuri wakwa. Hede ciothe wendendaga kunyona na muthuri wakwa uria ithuĩ tũrakuhanĩrĩria kwendana ambagia gwĩka maũndũ rĩu nginya kĩhiko gĩakwa nĩ gĩthũkĩte na kuma rĩrĩa ambuhi ateire memory oete ũndũ ũcio nĩguo akoretwo akĩũhũthĩra rĩu nginya ambuhi ndaradirikana na kwaria ma niĩ nĩ ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe Ken nĩ njũĩ atĩ we nĩ ũkoretwo ũkĩona kumkumbagi o mũthenya na nĩ ũĩ wega atĩ onawe wona maũndũ marĩa njĩkagĩra mbui nĩ ndĩmwendete na kwaria ma niĩ hatirĩ ũndũ itangĩka nĩ getha mbui akorwo e wakwa rĩu ũngĩenda tũgũteithie nĩ ndĩrenda ũndeithie Ken tondũ nĩ ndĩrenda tu ũgerie kũria mbui ciũria nĩ getha niĩ menye wega kana nĩ anyendete koguo Pragya ikara o ũguo na ndũkaume mĩtambo-inĩ na ndũkarenge thimũ tũgerie kwaria na mbuhi nĩ getha tũteithanie ndeto ĩyo wini geria kũnjethera njamba ĩno ĩgwĩtwo mbuhi ndaigua ĩthũkĩtie Pragya nginya meciria mbuhi hello Pragya. Yo. Ndũkehere mĩtambo-inĩ tũrageria kũnyita mbuhi ngwĩciria kwanyu anga kwĩna mbura mũno gũkũ Kenya nĩ kuurĩte mũno kwanyu nĩ kuurĩte hihi onakuo nĩ kuurĩte rĩu thĩna wanyu na mbuhi rĩ wanjĩrĩirie kana nũ wonaga nĩwe ũtũmaga mũkorwo na thĩna ũyũ tanu nĩwe ũtũmaga maũndũ maya mothe mekĩke tondũ niĩ ndirarega nĩ marĩ ndũgũ niĩ itahikĩte no rĩu ndahika rĩ ithĩ ndatiagĩrĩirwo gũtigana na mũthuri wakwa rĩu ũcio no ũndehagĩra mathĩna tondũ ona tindaga gwitũ we ndetĩkagĩra atĩ nĩ atigirwo haya rĩu we kũrĩa ũikaraga mũikaraga naũ niĩ njikaraga na mami cũcũ na tata janki haya reke tũgerie tuone kana nĩ tũkũnyita mbuhi o rĩngĩ haya na ndũkarie elo mbuhi hello mbuhi ngwĩciria ndaranyitĩka Pragya rĩu mũndũ waku anga na nĩ arega kũnyitĩka na thimũ piũ piũ na reke twambe tũrenge yaku tuone kana nĩ tũkũhota kũnyita mbuhi na njĩra ĩgwete haya rĩu nĩ Pragya na akoretwo akĩhũra thimũ akauga no ende tũmũteithĩrĩrie na ndiũĩ nĩ wamwĩrire atĩ niĩ no thondeke mĩciĩ niĩ ndiũĩ nĩ ũmwĩrĩte atĩ rĩkĩra andũ aya mathondekaga metagwo marriage counselor na marriage counselors mena wĩra mũno thaa ici tondũ no akĩmenya athuri mũkĩrĩ home rĩu athuri makĩrĩ athuri ngũhũraga thimũ ĩyo nĩ getha mwakĩiguaga andũ aya makĩrĩ okuo na nĩ mageragĩra mathĩna marĩa o mũndũ ageragĩra oro mũthenya mbuhi nĩ tũkwarĩtie nake ndagĩka ĩngĩ na ndiũĩ nĩkĩ ataranyitĩka ndagĩka-inĩ ĩno koguo na no arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩgerio kinya njui ndĩrerwo nĩ anyitĩkana ngwĩciria kuma gũkũ nginya kwao nĩ gatĩna koguo hihi mbuhi halo ũhoro waku nĩ mwega mũno ndĩraria na mbuhi we mwenyewe kana mũrũ wa nyina ũyũ nĩ Abisek wa Mehela mwana wa Mehela kana Rockstar na nĩ kĩĩ mũronania na Pragya kana nĩ kĩĩ gũthiaga na mbere Pragya mũirĩtu nyendete nĩ atĩa ndĩrauga ndimwendete tondũ mwendete ngoragwo nyendete kamtani tanu nĩwe ngoragwo nyendete nĩ atĩa ngathiĩ mũtukanĩre we niĩ nyendete andũ othe kwĩragwo gũtirĩ njogo ya mwĩra ũmwe koguo niĩ ndĩ mũndũrũme na ndingĩhota kwaria cia wendo
Na nikie geto maadira Na gwireke. Mudu mene mugambo. Na nikie geto mahidira to kuhurira thimu pragia emitabo ine warega kuya. Nie de rokta. Ehe. Demudwa hikeje. Ko nikie. Na leo maje daga. He, ndeto yakwa gane yakiritoha. No witikira muthenya umwe turi gwita muke na pragia na tanu waririe maundu macio mehaha. Anu na pragia. E pragia na tanu. No joke ini atedrewa. Ah tadi gio ka se sudagi tikira. Ah. Lega iyo yo thimo. Wini. Abuhi. Uga ke bi. Maundu maku ni megucunguthwo. Sesudagi tekira ni koro wajib tekri hoki ete susu itu. Mhm. Nadi ge hoka mudo ge. Kogo ore asosu wanyu au gane guo weka ga? Ure asosu wajira ne guo weka.